Yes, jambo Kenya geithika muno we mwirori witu wanyitane hamwe na ithuĩ muthenya ũngĩ mwega wa umuthi uria twagĩũka haha no muthi twagĩũka na ndeto ngũrani nene muno na twagĩũka nĩ ũndũ wa ibuku rĩkĩrĩ haha na tũkĩrĩ na ũrĩa ũkĩandĩkĩte ibuku rĩu haha na ibuku rĩrĩ rĩtwo Beyond Uhuru twoka nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria ibuku rĩrĩ nĩkĩ rĩrakiuga nĩ Beyond Uhuru Kenyatta nĩ Beyond Uhuru kwa twĩ bũrũri ũrĩa Uhuru atwakĩonire gũkũ Kenya tũkamenya nĩ Beyond Uhuru K na nginya nĩgetha agĩtũtarĩria ibuku rĩrĩ kana nĩakĩrĩ launchĩte kana ũrĩa arakĩrĩendia tũmenye nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ na mũndũ ti ũngĩ nĩ mũndũ ũkĩũĩkaine ta General KK nĩ gũkorwo agĩtambũrũkia wega nĩ to Karanja wa Gatwani handũ-inĩ ha Chumamoto TV na ndagĩka ĩno ngwenda kũnyita mũgeni witũ ũgeni agĩtũgeithie na agĩtwĩre gwakĩrwo atĩa kũrĩa kiumĩte. Thengio mũno. Nyambĩrĩrie na kuga rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Kĩarie Kenneth kana General KK na nyumĩte mwena wa Kiambu kũndũ gwĩtagwo Rari. Na ndakena mũno nĩ inyuĩ kũnjerera gũkũ tũkorwo tũkĩaranĩria. Nĩ njũĩkaine ta matunda mazuri kũrĩa kana Kikuyu Nation nĩ tondũ wa wĩra mwega tũkĩrutaga wa kũhanda mĩtĩ ya matunda, tũhandaga mĩtĩ ya makorobia, tũhandaga mĩtĩ ya macadamia, tũkoragwo tũkĩnyitanĩra na arĩmi mũno kwaca mwena ũrĩa wa Rari constituency na noguo ngumĩte ngĩkinya gũkũ. Na haha nĩwakĩona nĩtũka kwarĩrĩria ũndũ wa bata mũno, ũndũ o Mũkenya wothe agĩrĩire kũmenya wĩgiĩ ibuku rĩrĩ, ibuku nyandĩkĩte ĩtagwo Beyond Uhuru. Beyond Uhuru. Rĩu nĩrĩo rĩatũrehe haha. Na gĩtũmi gĩakwa gĩa gũkwĩra nĩ njĩtagwo Kikuyu Nation nĩ ngoragwo ona nĩ tũrutaga wĩra ũmwe nawe. Nĩ ngoretwo ndĩ journalist professionally na no ngĩkoragwo ndĩ mũhũri wa biacara na kwa ihinda rĩrĩ tondũ ũndũ ũrĩa ũndehete haha wĩgiĩ maũndũ ma journalism ndĩ mwandĩki mũno niĩ ngoragwo behind the scenes. Ndiumagĩra mũno tawe kamera-inĩ na ngoragwo mũno ndĩ mwandĩki. Nyandĩkĩte ngandĩka nginya ngathĩti but at this point nĩ gũkorwo nĩ ndatuĩkire self employed. Nĩ nyandĩkĩte ibuku rĩrĩ rĩakwa kũringana na ũrĩa ngĩthiũrũrũkĩte bũrũri wa Kenya ngaigua maũndũ marĩa andũ magĩkoretwo makĩũria na nĩmo ngoretwo ngĩandĩka ibuku-inĩ rĩrĩ na maũndũ macio mothe ndĩmakonectĩte na four main parts ndĩraciĩta liberations. Tondũ ndathiĩ kũrĩa ta kũrĩa gwitũ Rari-rĩ nĩ njamanagia na arĩmi na waigua nĩ thiaga kũhanda matunda na gĩkundi gĩakwa gĩtagwo matunda mazuri ngathikĩrĩria ũrĩa marauga na rĩngĩ ndoka gũkũ Nairobi mĩethere-inĩ nĩ njamanagia na andũ tawe twĩ wĩra-inĩ ũmwe ayuthi aingĩ matarĩ na mawĩra ngacemania na andũ aingĩ na nĩ makoragwo makĩnjũria atĩrĩrĩ nĩma nama nĩ tũkoragwo twĩ free kana tũrĩ o slaves tondũ wa maũndũ ũrĩa makĩhana ma bũrũri. Na thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nyitithanĩtie liberation icio ciothe inya. Nganjĩrĩria na liberation ĩretwo the independence ya 1963. Ngoka ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo multi-party democracy. Ngacoka ngoka constitution 2010. Na ngacoka ngoka my final liberation ĩrĩa ndĩra introduce ĩretwo economic liberation ĩrĩa yakorirwo ĩkĩtongorio nĩ the young people, the Gen Zs makiumĩra hĩndĩ ya 2024 makĩ-reject finance bill tondũ nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo yatwĩrĩire ũhoro wa bottom up economic model. That was their very strongest agenda makĩendia in 2022 magĩetha ite icio nene. Nĩ matwĩrĩte ũhoro wa gũkorwo makĩinua mũyuthi mamũtware ha igũrũ na thĩinĩ wa rĩrĩa ndarĩ kũu tondũ twakĩrĩ onawe tũkĩgeria gũkava kuonia Kenya what was happening. Ayuthi aingĩ manegenaga mũno na nĩ ũngĩririkana aingĩ manyitĩte cuba cia maĩ na bendera ya Kenya matetaga makiuga matirĩ mawĩra na nĩ mathomete na nĩ monaga courses icio irehetwo nĩ thirikari na nĩma nĩ thirikari ĩrehete courses anake kwaga mawĩra tondũ nĩ tũgĩte na andũ akoroku mũno thirikari-inĩ ya Kenya. Ũgakora andũ arĩa maingĩra thirikari-inĩ aingĩ they are not so mindful about the people, they are mindful about their own pockets. Na thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ ũkuona nĩ njeretheire maũndũ macio mothe na the final chapter ĩraria nĩ weretwo Beyond Uhuru. Nĩ rĩu ndĩrarĩrĩria solutions iria niĩ ndĩrecirĩria ta mũtongoria tondũ nĩ ũkĩũĩ nĩ ndarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge kũrĩa gwitũ Rari. Ndona wandĩkĩte haha thutha. Nĩ tũrauga rita rĩrĩ nĩ tũraria na aciari tũkaria na andũ othe mahe mbeũ njĩthĩ
kanya ga gutungata bururi uyu tondu nio mangiciria ona no iguaga gukirwo mundu atongaga rika riake rieka atia riathana koguo ni ndirahoya mbeu njithi na nikio tukoretwo twina initiative iretwo tuko kadi cia kwariria mbeu njithi ma take that step tondu thirikari ithondekagwo ni andu gukorwo magika voting na voting muthia mugacagura mutongoria uria woka endia sera ciake kana endia agenda ciake moigwa ni iratwarana na maundu manyu na koguo nikio ndaigwa ngikwira tariu ni twendeirio uhoro wa bottom up economic model na niwe atumire tumire tene tugithi guthura mundu uriku no tutiamenyaga we ndaugaga bottom up economic model we ugaga bottom down economic model tondu ni ukionete ayuthi aingi muno ni makoretwo moragitwo magithie kuteta kuria makiuga tutikwenda kuongererwo taxes na ni taxes nyingi muno thirikari ikoretwo igikira tondu tariu nona ni kurari neno ya maguta irekirirwo na ni ngoretwo ngiigua ciuria kiurio kuria tariu we tondu wi mwandiki wa mohoro ndikio uria urehagwo mucara waku no mundu andikitwo ringi ni thirikari kana ni kambuni maguta ni marongereirwo fia ni rongereirwo no mundu ucio ni rongereirwo mucara ndunongererwo gutire mundu tinerwo handu mucara urongereirwo koguo icio ni njira imwe iria ndirauga itumaga a Kenya ingi mekore magithina makorwo they are becoming poor even without knowing tondu thirikari ni wera cause all these problems na the only way to solve these problems ni guikara hamwe na twethe utongoria mwega tondu kungigia no utongoria mwega bururi no wagire tondu riu ugithie maybe in my first chapter kana my first part of the first liberation ndiraririe uhoro wayo ndirarie uhoro wa independence 1963 ni mwe hindi yo niguo Jomo Kenyatta atwikire president wa Kenya na deputizirwo ni mundu wetagwo Jaramogi Oginga Odinga na thirikari ikianjia guform na tukigia na uhuru tukigia na independence but we didn't get economic freedom at the point tondu ni kwari na andu meitaga mundu gwitwo Kenyatta asapota kindu twita capitalism nake mundu witagwo Oginga Odinga asapota kindu twita socialism capitalism ni kuga ati mbeca sikorwo mostly sigethi kuria ugai wa indo taru ngeririkana hindi ya Kenyatta abire kuhe andu ake royalist akimigaira migunda minene ni njua naigua kaundu kau masifu andu aria mari anene makigairwo no mundu uria waruyire wiyathi ucio mau uria wari haria kiandari mau uria wagiragiririo kurehe freedom uyo ni andu aria wigua tugita ngati na tukunia aria makirihagwo ni athungu makasabotage maundu ma mau ucio ndatwikire he never benefited from the new government iria riu ratongorio ni mu Africa koguo mundu gwitwo Oginga ni ari na ciuria nayo British government iria atukolonizire igitake advantage ikianjia ku create gitagwo propagandas ni kwaje kuheana wrong information iria itagwitwo ni Muteti uria riu makianjia kuingia maundu ta makianjia kuheana propagandas ati mundu gukro Oginga is not happy with the Jomo Kenyatta's presidency na ke Jomo Kenyatta akinyirwo ni uhoro ucio etagwo Cold War akigwa threatened ni mundu uriku ni mundu uyu na hau niho ukuona ikuo ni nyandikite ha ikuo cia andu ta Pio Gama Pinto nio moragirwo hindi wa Tomboya ari mubunge kuria Nairobi na ni akoretwo agi support the idea ya Oginga no ni undu wa media gutwika influenced ni andu akuma na jaria matukolonizite metagwo British media ni yandikaga more than what was happening ega create narratives that were not true at that moment na undu ucio gaki create kindu ndakwira gitagwo Cold War na Cold War yo niyo yakosire some deaths ta icio uraigwa cia Tomboya igikose death ta icio cia uraigwa cia Pio Gama Pinto hindi ni around 1965 na kwathi uguo mundu gwitwo Oginga ni resignire ta deputy president na agiform kiama giake getagwo KPU Kenya People's Union aform kiama giake agikorwo akihana tari ruwe opposition neto riu Gachagua ri thaici agituika opposition na atuika opposition mundu gwitwo andu aria magwitwo media no ndakwira Britain no yathire na mbere gu create more propagandas nginya riria mundu gwitwo Jomo Kenyatta athire gucera kundu gwitagwo Kisumu agikorwo akihurwo na matumbi
na akorwo akihurwo na matumbi ni marehire thina munene muno magituma nginya kiama kiria kia mundu uria kibano na agikorwo akiherio muno thirikari-ini na tukigia na kindu gitagwo one party system ya KANU riu KANU igikorwo very strong at the moment na KANU yakorwo strong tete andu acio no makiria mbere oginga gukorwo makirwirira that liberation kwari na andu aingi mari kuo tondu ni kwari andu metagwo AJM Kariuki ni njui wana muigua uria wakiugaga we have 10 millionaires and 10 million beggars ni uria bururi wake hanaga hingo-ini iyo augaga ati andu aria thini ni aingi muno gukira itonga ciari nini na thini so he continued the fight no ni ukio JM ona akiathie na mbere kwaria uhoro ucio wa liberation iyo ni akorirwo agikora haseke muno na agikorwo muturire wake ukigwo into a lot of danger na agikorwo akiuragwo na ari mubunge wa kuria kundu gugwitwo Kipipiri ku Orokarau na riu andu ingi marauga his spirit has yukirite thiini wa incarnation yukite thiini wa mundu witagwo John Methu which maybe I can support. No, at that moment this guy was like speaking seriously about economic problems na tugethio guo guthiite uguo voices ta icio ikihingagwo na bururi ugethi na mbere guikuruka piu gutari na andu maramenya ati whatever people needed most was economic empowerment na nikio tuka ginya mundu gwitwo Jomo Kenyatta atuika wa kuhuruka tukigia na president ungi wetagwo Moi niwe wathire riu agituma bururi uyu urikire handu hariku muno one party system tondu riria Moi okire ukuririkana o wathani-ini wake ona utaninite miaka 5 no ageretie kugia na kindu gitagwo coup d'etat ni kugeri kugarura thirikari na riria mageriri kugarura thirikari aria mageririe hindi iyo aoko aria matwikiria goitwo they were trying to fight against one party system riu hani ndira introduce the other liberation tondu hau andu aria maririe muno na mageretie gwika giko kiu ni mekorire hateka-ini muno na thirikari na gugikorwo kwina a very big problem tondu mundu gwitwo Moi ni anyitanire na bunge yake na magikira watho in 1982 magitua Kenya riu complete one party system igituika sheria na atuika sheria riu hau niho haumirire andu ta Baba Raila Odinga aria riu mambirie kurwa na undu ucio na hinya muno na tondu no atuitwo sheria ri mundu gwitwo Raila ni ekorire hateka-ini na agikorwo akiohwo I think 7 years. He was detained for 7 years without trial agiikio thiini na Raila riria arekereirio ni akorire andu angi riu maruaga na uhoro ucio metagwo Kenneth Matiba na Charles Rubia nio maruagira riu maruagira uhoro wa multi-party democracy na multi-party democracy ni yoka ni iramaanisha ciama ugie na ciama cigie na different ideologies ya kugeria gucenjia bururi wa Kenya and it was a good thing tondu riria twina ciama nyingi tari uguo twina ciama twina kiama gitagwo DCP twina kiama gitagwo Wiper twina kiama gitagwo DAP UDA kwina kiama ta no kiuga gitikoragwo kuo ciama ta icio cirageria kurehe kwaririria different ideologies tari uguo agweta UDA had come with very good ideologies ya oro wa bottom up economic model oro wa health ni mokite na very good and strong manifesto but if you look today they have not followed and that's why there is a new party like DCP challenging them saying if we get power we can do better than these people ona igo makigo tutiri na agenda ni kwenda matareda tukorwo tukira andu our agenda is this although agenda ikoretwo inene ya itu ni kwamba kuigata mundu uyu ahenirie andu akiamba ya ngoro ciao kanitha-ini agithikwa ya ngoro ciao akimahenia andu acio makiyika riu ni bururi ya raia ona mundu ucio agitwo muici ti kuigirirwo riu maundu ta macio in that liberation igiuka uguo ya mundu gwitwo Raila Odinga manyitana na Charles Rubia mathi marugama ni kwari na andu hindi yo metagwo Orengo na andu metagwo Miguna they were student leaders by then na Moses Kuria they went to the street and they started fighting for multi-party democracy na ni twohotire ku achieve undu ucio thutha wa protest yari nene muno yetagwo Sabasaba protest 1992 riu iyo Sabasaba protest is the same like the one we had for the 2024 Gen Z's protest neo ni ahotire gutuhe multi-party democracy
na nikio ndirakorwo eno ya Gen Z ni gutuhe economic liberation koguo eno ya tuhe multi-party democracy hau riu ni hokire new leaders agiuka riu parties nyingi na mundu wahotire gukindira uhoro wa multi-party democracy ni Raila Odinga tondu Raila Odinga ni akorirwo akiregana na akiuma kiama-ini. He is the first member of parliament in Kenya to ever resign a seat athuritwo ni andu ni resignire gite kiria onete na Ford auma thiini wa kiama kiu gia Ford agithie kiama-ini gitamenyekanaga muno. I think it was in something akihingura kiama kiari kuo no gitiari kitioikaine muno akirugama nakio gite kiarangata MP na agicinda nona na Raila ni atukire very powerful from that time atuika powerful ni acokire bunge na akenje kugia na followers na magikorwo makiaria uria mangi era riu ya Moi tondu Moi ni maundu maingi muno Moi areganaga namo tondu riu no kuona hindi yo niguo guguka atongoria ngieru ta riu president uria twinake witagwo William Ruto. President William Ruto ugethi wira urangire kuria online tondu ngiandika ibuku ri ndekire very good research kwena ginya interviews yake akiuga uria ingiririe siasa na maundu ta macio uria korirwo akigira kindu gitagwo YK92 a student leader tondu hau niho akuingirira utetini tondu William Ruto mena gikundi giake ni mathire hindi o Moi tene miaka-ini iyo ayuthi ni ma empoweragwo 90s ni ma empoweragwo ni thirikari na kuheo migunda thirikari ni aheanaga ikundi gacihe migunda na koguo tondu mundu gwitwo William Ruto ari a student leader ni mathire me atongoria kuma Eldoret na president ni amaheire mugunda mundu gwitwo Moi akamahe a piece of land kundu gwitagwo Eldoret town no makiuga reke twendie na media mugunda ucio makiendia a portion of it na that was the first time William Ruto was able even to buy his first car na kuhota gukorwo e muteti urahota wina megutha na hau niho akuma kwao agoka haha handu hetagwo KICC haria KANU offices ciari na akianjia wira hau munini wa era cia office oguo na uria wari munene it was a madam that time was head in KANU that moment ndariganirwo ritwa riake no riu ucio ni anotire William Ruto akiona mwana kioroke mutheru wa office we can upgrade him to something better in the office na magithie mamuhete roles thiini wa office na muthenya wa mbere ri anyitire mic kana riri akorirwo agika tu maundu twa siasa tongo ithu tuthia kwaria kuria Gachagua kuo some people noted him na ni ahotire gucamania na mundu witagwo Cyrus Jirongo hindi o Cyrus Jirongo ugithoma history wega etagwo money man ona 500 hindi o metagwo Jirongo ni uri ari na mbeca na riu ni macamania na William Ruto na idea njaga muno ya kuga uria youth ingi support yo Moi thiini wa kuhota giti rita ringi tondu no akiuga multi-party democracy ni okana ni achallengeaga Moi muno koguo ni gwathondekirwo gikundi gitagwo YK92 na hindi o kwari waigua ngiari uhoro wa mundu witagwo Cyrus Jirongo ni mareheire bururi wa Kenya thina muno tondu hiyo ni makosira very big inflation ya bururi tondu wa mundu wetagwo Camrech Party ni arehire undu wetagwo Goldenberg saga iyo ni atumire bururi wa Kenya wende kuhingwo tore wonire Ghana ugikorwo ni watuika bankrupt iyo ni kumaanisha mbeca nyingi cia gibururi ni ciauma andu matire na mbia na matire na mbeca cia gwika atia kugura indo tondu inflation no ikoso ni maundu maingi taru ithuothe tungikorwo twina mbeca nyingi wina bilioni na mbeca no to cause inflation ya bururi tondu hau ni kuga indo iria turenda kugura ni cieka atia ni cianyiha tondu wina mbia riu no muhaka inflation ni wetwarane na uria maundu mahana koguo hinda-ini riu ri ni mbeca cia thirikari cia tumirirwo uru makihenio mathie ma university agana kugura gold na indo ta icio na Moi agietekira na maundu macio mabangitwo ni Jirongo koguo Jirongo mari na mbeca nyingi muno cia guteithia mundu gwitwo Moi atuike president na Ruto hau no akugira gatubesa tondu no wari treasurer by the way akaigua ni atagwo muici riu ni ebangire wega hau agibanga wega nginya giuka gukinya 1997 ni ahotire gukorwo akirugama giti kia mubunge na ona akirugama giti kia mubunge kuri Eldoret North hindi yo etagwo Eldoret North. I don't know if it's called that way even today. Mundu gwitwo William Ruto ari muge muno ni athomete tu maundu tuingi muno tondu ni aonete mawira maria Jirongo ekaga atia arutaga na gitumi kia William Ruto kuhitania na Jirongo it is business tondu Jirongo ni supply maundu gwi thirikari
na hindi ni okire akimenya uri ekaga nake akihingura the same company riria atuikire mubunge akiheo the first tender ya go supply thini wa TVET centers ya Kenya na riria athire go supply TVET centers icio agikorwo akiya mbeca icio ciothe 177 million you can imagine in 1997 na nikio TVET urona zitari na hinya umwe cia thirikari tondu andu acio nio mekire atia masininire but some people continued speaking and even readers in churches taru andu aria matumire utongoria wa Moi utuike wa kuhwerereka muno ni andu metagwo Timothy Joya ndioka no amakorereire amcio mari ahunjia riu tore twina muherio muthi they were the ones who were speaking for the people na makira thirikari no muhaka muti kuhinyiriria Wanjiko na niguo agithire gugikinya ihinda nginya Moi agithikiriria na akita mundu wetagwo Yash Paragai akimuhe wira wa kwandika constitution makiuga ni marenda kwandika a new constitution na andu ta Mwai Kibaki na Yash Paragai ni mafomire committee ria athurukire bururi through makanitha magithikagiriria maundu ma andu magoka ta hatu kamahe uria tungienda ke na magicoka marikia gwika uguo ni mathire magicamania kundu gwetagwo Bomas na makiandika kindu gwetagwo Bomas draft na riu haha ri niho riu turoka another liberation etagwo constitution 2010 liberation ino ni kugia na muhinga niki tondu riria mundu gwitwo Moi aigata riria okire kuma thirikari-ini Kibaki ni manyitanire na mundu wetagwo Raila Odinga magiform coalition etagwo NAC coalition form that coalition yari very strong na ni waigatire Moi na coalition ino yaigata Moi he maundu maiguithanitie if we get power we are going to divide this power like this Moi ni mundu gwetwo Kibaki ni erire Raila Odinga ni akamuhe gite gia prime minister moya thirikari at that time thutha wake kuga Kibaki tosha na no riria moire thirikari he never honored that thing naga kuona niho riu gwa formirwo riria Kibaki okire amuhire wira wa Road and Works Ministry akimuhe Road and Works as a minister na niguo riu Raila makorirwo makihingicana na mundu wetagwo Kibaki na mahingicana na Kibaki kuhingicana kwa kwari kwega hari ithuĩ tondu Kibaki ni ikarire thi akirwo ungihitia we constitution ino etagwo Bomas draft ni ukuhe mwana inchi hinya muno na thirikari ndigukorwo ina agitha mundu wetagwo Amos Wako akimugira ma draft a new constitution maki draft na niyo etagwo Wakos draft Wakos draft niyo riu yathire tugithie tugika referendum ya yes and no rikane hindi ya banana na ndizi banana na chungwa banana na chungwa ndizi niki Swahili ule kwagia na orange hau niho kiama kia ODM gigufomerwo tondu ni mako oppose na matikuiguithania na Kibaki tondu ni amahenirie ni ahenetie Raila ni akumuhe gite gia prime minister na ndamuhete koguo Raila ndenda kumenya niki kia hari draft ini iria Raila ndaga kuigua tu ni eka atia na makinyitana na andu ta mundu gwitwo William Ruto he was among the 5 Pentagon mari atano ale mafomire ODM na hau niho nginya William Ruto aguka ringi na nikio igwa nginya William Ruto akiuga mimi nimitengeneza ODM na ni ukweli kwa sababu au ni mafomire ODM nio mareganire na katiba iyo na nimekire wega ni kuregana na katiba ya Kibaki at that time tondu riu ni magucoka tuke 2007 hau ni hakugia na riu difference ni nene hamuno tondu wale ni magia na hinya ni mahota kuhota thirika kuguo ni kwagire na difference nene muno na difference iyo niyo yatumire kugie na kindu witagwo post violence election ni jo no wonire andu makirua muno na hidio 2008 hau ni kwagire na haro nene muno Kenya igituma andu aingi makue angi mari praise wona igituka very very big and tribal war yatumire andu aingi muno makue na riu gwathi uguo ni guguka mundu etagwo company akunyitithania mundu etagwo Raila na Kibaki na makigia na kindu gietagwo nusu mkate serikali ya nusu muka magika handshake meka handshake riu maji kuruta wira na thirikari makiona hatiri bata turwe kaba tunyitanite twoke buru na hau niho makunyitana mundu gwitwo Raila na Mwai Kibaki na that Pentagon group magithondeka riu constitution jeru makioya area etagwo Wakos draft na ire etagwo Bomas draft magicirehe hamwe makirora andu a thirikari mangiendo
andũ angĩ mangĩenda tondũ tarĩu ĩno yetagwo workers draft nĩ yeheretie marginalized group PWDs no rĩu nona rĩu moka maikara hamwe makiona let us make one yetagwo constitution 2010 magĩthondeka ningĩ makĩmĩrehera andũ na nĩ ũndũ wa unity ĩyo marĩ nayo ĩyo constitution yatũ promise indo nyingĩ mũno tondũ nĩ introduce kĩndũ gĩtagwo bill of rights okorwo nĩ ũthomete constitution nĩ ũgũkora kũu introduce ũrĩa mũndũ athurwo agĩrĩire ku behave introduce new offices cia gũteithĩrĩria bũrũri ũkũre gĩtĩta kĩa MCA kĩa governor gĩa senator na gĩkĩhe rules iria kĩrĩteithagia andũ ĩtagwo devolution government ono ngĩrora ũmũthĩ tiga no corruption hanini ĩthũkĩtie bũrũri devolution nĩ openire up our country to even investors from outside ũngĩthiĩ ndigwĩciria he county ĩtaheagwo grants ũmũthĩ matawa maingĩ ũkoraga macora barabara-inĩ tũhetwo ta grants nĩ mabũrũri ma nanja tiga rĩngĩ nĩ ũgakora counties ingĩ ina ũkora cikarega gũkinyanĩria mbeca icio na gũcitũmĩra wega na nĩwona constitution ĩno itũ nĩ yatũ promise accountability ĩgatũ promise justice ngĩaria ũhoro wa bill of rights koguo nĩ twa expectaga our country is going to change and it was a very strong liberation na liberation ĩno nĩ yatũteithirie mũno tondũ nĩ yokire ĩcetete Kenya free from some strong chains of economic hardships no thĩinĩ rĩrĩa tũrarũa rĩrĩa kwĩna andũ mararũĩra liberation gũtiagire tũrĩa nĩme mĩkora tondũ nĩ ũkũririkana ona mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ he hĩndĩ agũbutwo wĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte William Ruto abutwo nĩ ũndũ wa scandal ya maize exports ciarehagwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ akoretwo akĩnyitithanio na ũhoro wa 4 billion ciorĩte cia mbembe ũngĩthiĩ research nĩ ũkuona na rĩrĩa okire hĩndĩ ĩyo nĩ thutha-inĩ tũtonete constitution 2010 Raila Raila was a very accountable guy ono ũngĩthiĩ ũrore thĩinĩ wa history ya Kenya ndũngĩkora Raila ena so many scandals like some leaders we have like William Ruto nĩ ũkuona William Ruto ena maũndũ ma Mohoro Dam no ikiru Mohoro Dam nĩ atwateire 21 billion 21 billion do you know how much that money is wene pesa nyingĩ mũno eno icio nĩ mbeca ingĩtũhe free education Kenya mwaka mũgima ndiũkana no yoguo na ciana ciaku yage nginya thukuru mũtagĩte mbeca icio ciakosirwo nĩ president ũrĩa twĩ nake na nĩ arĩ na ũhoro ũcio wa maize ona rĩrĩa arũgamirie minister that time he was an MP also a minister because that constitution ũguo nĩguo yaugaga arũgamio nake mũndũ ũgwĩtwo Kibaki tondũ matiaiguithanagia na Raila rĩ na nĩwe harĩ president rĩ akĩreinstate mũndũ wĩtagwo William Ruto nĩ ũndũ wa political differences akĩmũcokia gĩtĩ-inĩ no Raila nĩ amweheretie Raila nĩ atuonetie mũndũ ti mwega kumote no tũtiaiguire no ona ũhoro ũcio agĩthiĩ ũguo nĩ twakĩire na constitution 2010 na ũguo gũkwĩra nĩ kwagĩire na tũrĩa nĩme rĩu ta andũ acio mathũkagia bũrũri ũgakora ũhoro wa agrorism onaguo no wareheire Kenya thĩna mũno nĩ ũndũ wa inflation gũthiĩ thĩ ũgakora maica ma andũ na cost of living nĩ yathĩ igũrũ mũno indo ta fuel nĩ ciathĩ igũrũ mũno tondũ bũrũri nĩ ũraga mbeca ũgakorwo ũgĩkomba mũno na ũmenye bũrũri wa komba mũno ciringi itũ nĩyo yagaga hinya na twakorwo tũgĩteng'erania na maũndũ kuona mbeca nĩ ikombirwo no ciakorwo igĩkinya gũkũ Kenya citiraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire ũgakora mbeca cioka gũkũ Kenya iraingĩra mĩhuko ya andũ that one is causing us a lot of problems na nĩkĩo ũrona thirikari ndĩrĩ na mbeca ndĩngĩhota kwandĩka anake wĩra tondũ mbeca icio nĩ kũra iora we nĩ ũraiguire our party leader Rigathi wa Gachagua akiuga something like SHA andũ arĩa maheirwo tender ma implement SHA that software matũmĩrire 1 billion no kũringana with the government records yatũmĩrire 103 billion 104 billion rĩu tũkoria atĩrĩ where is 103 billion 103 billion nĩ mbeca nyingĩ mũno mũndũ gwĩtwo Chuma icio nĩ mbeca nyingĩ mũno ingĩmwandĩka mawĩra na nĩ nginya hĩndĩ ĩyo ya 2022 inyuĩ nĩ mwa promise kana ithuĩ andũ arĩa magĩkoragwo nenda-inĩ kana arĩa makĩrutaga mawĩra ma digital economy from you people like content creators kwĩna andũ aingĩ mathondekaga nginya designs magathondekera andũ mena nja ya bũrũri we had been promised nĩ tũgũteithio na nĩ tũkũ-empower no today the biggest nĩ tũkoragwo tũgĩtaxwo mbeca nyingĩ mũno nĩ ũrĩhagwo nĩ YouTube nĩ ũrĩhagwo nĩ Facebook but nĩ ũrakora mbeca icio nĩ irataxwo mbeca nyingĩ mũno maita maigana ona na ũgakora nginya andũ arĩa mararan adverts ta rĩu ũngĩthiĩ kũran adverts na Google
ati urenda guthondeka advert yaku, the taxes are so high. Urenda kura na advert ya 500,000, no tax ile urariha ni ciringi 400, and I can prove to you. How will you pay a tax of 400 and you're using 1,500? Thirikari irari almost half. So digital economy cannot be empowered. All the ciothe irari oneke ni thirikari. So those are the misses nyingi muno thiini wa thirikari ya ino ikuo thaa ici, na nikio wonire so many young people makiumira, na haha niho ndoka gukuintroduce uhoro wa kindu gitagwo economic liberation. Na nikio rigwa ngira mundu wothe wendete bururi wa Kenya ni agirire guthoma ibuku riri, tondu andu aingi maugaga ni ndithomaga, na no niki andu aingi maregaga guthoma makirituhiirwo maundu macio mothe watariria maibuku-ini riri. The whole synopsis ya ibuku riu nirio ndakuhe me thiini wa ibuku riri, na mundu ungienda kurigura athome wega tondu ha no press briefing gwikaga. Mundu angienda kurigura ibuku riri ndirariende just 1,000 shillings, na no akorwo akinginyira na namba yakwa iria ni 0795 1971 46. Mundu 0795 1971 46. Na ni wori andikite? Ni ndiri andikite. Ona haria mwisho wathi ni ugukora ni heanite my own message and my own solution. Na the most powerful part of this book is the fourth part, which is the economic liberation. How ona he andu gwetete meta voices of economic liberation. Ona we chuma na andu angi haha ni ndemagwetete gukorwo me voices of economic liberation, because also me, I am there as a voice. Tondu ni twanyitanire he andu ndacamanagia nao kuria makiria tia gas, makihurwo na mai ma firifiri, makienda kuonia a Kenya niki kirathie na mbere, ni atia Gen Z marauga. Also you can be recognized as someone who stood to fight for that liberation, because you are able to do what mainstream media is prevented from doing by the media council. As a social media, we don't have certain rules blocking us from maybe showing everything that is happening. Na nikio wonde gukintroduce sheria irathondeketwo juzi, na sheria ni irarehire thina muno, ikirwo ati no uhingirwo account yaku ni thirikari. Thirikari yo no irimo gukuhingira account yaku ya Facebook, tondu thirikari tiyo yonete Facebook. But what the government can do, they have made a law that is a very powerful law that is saying kungikorwo no ndurakostela taruwe chuma no tunyitane uguo twendwa ya media tuthi tukonanie kindu kirakos terror ruiru taringi ni kugire na andu ni kugire na maandamano hedo marakos chaos, na no thirikari atha ici ni invested muno na goons. Na the reason they are investing with goons is because they are preparing for 2027. So that goons will be so many causing chaos. Now when they cause chaos, we call that a terror attack. Now if it is a terror attack, can force the government to go and close down Facebook, TikTok, because it's in the law of Kenya. No mahige network tuhote kuremo ku access Facebook. Tikuiga account yako kuhiga network. Na yakihigwa network ni kuhota ku post. Ndungihota. Ona ndungimenya niki kirathi na but that's what they are planning for 2027. Because they know platforms like TikTok, Facebook, they are the platforms young people, the Gen Zs, Majesty tuko kadi. They are the ones that will be going live in a police station proving that they don't want this leadership. And that's why you hear them say Ruto must go. And they say that because they know what he has done. Todo gerora taru thiini wa all the agendas Ruto brought. From that agenda called affordable housing. Me, I call it avoidable houses. I call it avoidable houses tondu turahenia ati ni kuheana kiaitu wira, ndio ati masonate, ndio aga andu amoko, ndio aga electrician, aga plambers. Kanyumba ino gwakwa miaka 10 mundu gwitwo ria ithe nyumba ino ndi gwakwa mieri igana ona yari kana kiacio magucoka mathie kuna marihagwo 500. Ona aria marakare marajita makiandamana matirihetwo matire igwe ni maragwita makiandamana ati na tura mundu ucio ri ndararihwo no ahote kugura ginya nyumba waraka na angihota kumigura. Nyumba icio ni ngio waigwa ni biashara cia andu maikarite thi makona uria mangiya pesa cia thirikari magathondeka a fake agenda. I am not fighting that affordable housing, but the way it's done, it's scam. Ni kuya Kenya. Si hivi rere. Maundu macio me hau ati wathi ukoya public land. Ukoya public land ugathi uka message ati irari tariu kuria gwitu mohete cemetery.
kundu andu mangithi kwa aria matari na migunda taringi mundu ndarakirira mugunda athie thikwo thiini wa mami oyete makamicenjeru marenda gwaka affordable houses makaigirira nyumba iguru wa tufuri twene kuria githunguri no ni ria mareki the same thing. What is clear about these avoidable houses ni biashara cia andu he mundu thirikari no supply mahiga ungera supply cement ungera supply suma even they don't care about the model of that building. You know, the mo challenge muri andu a media go and take that video of that house wonia Kenya tondu maiyete ka model ka kundu gwitagwo China magathondeka nyumba icio marutite etagwo blueprint ya gwaka nyumba mamiyete China na blueprint yo ri nyumba icio ria ciakitwo ri citire ginya balcony tari ungimigura we nduri gwa kwanika nguo ndiu kuri uria nikathurwa ri ciaku tondu riu cigukiuma atia ni nyumba tondu nona nyumba yo ri thondeketwo ri ndiri ginya even the ventilation are not good koguo no ngiuga ati wake na ni tunyumba tunini muno. I wish you go and visit and see what I'm trying to open the Kenyans eyes. Wathi wone nyumba yo yakitwo handu ha gwikira washing machines na washing machines icio ona ingi ni gukora andu aingi matiri nacio tondu washing machines iria wagiriire gwikira kuri cirenda a lot of supply of water. Washing machine ithambagia nguo na mai mena high pressure na washing machines are very expensive tondu washing machines ugukora ni cia kuma 200,000 2,300 but you see iria affordable ugakora atiriri cia gwikira nyumba ta icio ugakora nyumba ta iyo ri ndingiteithia hasla mundu uria betagwo hasla ri mundu ucio oko ni arathi akaga ginya gia kuria ri how do you expect him to afford a house worth 2 million? Nyumba icio iragurwo he muthenya kwari na haro iru iragurwo ni andu kuma na kuwa cio marakireho makaheo passport matari ya Kenya nio maroka makagura nyumba icio maiya mbeca kwao magoka makaheo guku niguo na ithu moke matuhinye no magoka makagura nyumba guku iwe iragurwo ni Ithiramu anga iragurwo anga ni andu kuma Somalia anga iragurwo nu anga iragurwo ni ahindi maumite India na kina maundu ta macio no mundu wa Kenya is not benefiting from those houses na ikio turera Kenya those are avoidable houses dukahenio. That is a very poor agenda that the government has brought na ni ya ku enrich mundu tondu ona no waiguire gukiurio title deed ya mugunde ukaruta ku thirikari ingi goka ikurie uikarite hau na maratathi mariku ukauga uikarite na mariku na ngoria mu Kenya tondu mbeca icio ni irehagwo icio milioni 2 ndaria ri cikagio account yao we ni uramenya na nyumba icio ciakitwo na thire ni andu marengetwo mbeca ni andu marengetwo na andu aria marengetwo mbeca they are not the first beneficiaries. That housing levy ndirahe mundu muruti wa wira ki na ni no njire ginya mutongoria witu gwitwo Rigathi wa Gachagua ndakaigwe uru na nyumba icio no riria koya thirikari mamioya meta united opposition nyumba icio tugacihe aruti a wira thirikari ta thigari ona cio ni ciagirire cikare wega ni iheo nyumba icio cikarage andu aruti a wira thirikari mbeca icio makoretwo marengetwo ri mauni nyumba icio no ndugo gikuhenia Kenya ati nyumba icio ati ni cia hasela ungikorwo kimu empower atia we ni uronire ni turahetwo mbeca cietagwo ciraheanagwo ciretagwo cia nyota. That money didn't belong to government tondu president ngehena ni ete ni thirikari iraheana. That money was World Bank grant no ikehokera thirikari ungithie thini wa World Bank ni ukuona mabururi maigana Africa mahetwo mbeca icio na gutire thirikari ingithiurukite na ndege kiheanaga mbeca tigeno tondu ino ni campaign ireka ya kugeria gucokia Gen Z na kumahenia na mbeca icio ciagiriire everyone yagiriire wathi wathoma hau o wadi kwagiriire andu 70 maheo 50 no maheagwo 22 28 ciathire ku ati makihenio ni first phase na andu 28 ri ngiri magana merati andu akwigana nao Kenya ina andu aingi muno andu aingi ona ngitara andu 70 ri uhure times na andu na wadi 2,000 you will see the event store money na niko wamona na matege guku na maundu manene magithii gwikane maundu naku na nikio rona makiintroduce nyamu ndirona magita infrastructure fund ya kuya mbeca cia Kenya. It's a scam thing igekirwo ginya to board of directors hau niguo makahota maji gukomba nayo mathi na mbere na kuya mbeca cia Kenya ati ni kwihariria marehariria horo wa githurano. We ni wonete ginya kuria nenda-ini andu me thirikari andu ui me nyumba-ini ciao mena nyamu ici tucietaga ati ici safe cia mbeca ici nene mena cio kuu na ginya mena nyamu marathima ona matirahota gutarambia ni uria nyingi maracithima na scale marathima na kilo kauga ici sina scale sina kilo 20 ici anga ni milioni 13 kana 20 magaikia hau ona citaratarwo
ni uria ijinge ni uria macire na nginya matire na mathaa ma gutara makihariria ati uria magoka tondu njigua makiuga ati guku kirima ithuĩ twendete mbeca muno he andu mathiaga makiuga ati twi maraya cia mbeca ati tutikamathura ni undu wa mbia tukamathura ni undu wa mbeca ciao nicio cikamathura tondu chuma ri we rwagiuka ukanengerwo ngiri 20 ukirwo thura William Ruto ona no age gwiciria undu ungi tondu ona ngiri icio 20 ndwirigite kuhu na nuona mundu ucio ri niguo abangite gwika andu aitu muhige mutikanetikire kuhenio ni mundu uyu tondu nuona akwaga uka aigere ngiri 20 hau akwire muthure ri na mundu ucio amikite sure ati nginya gibande kuoya ni urariha ona ndathiite kundu ndirarageria young people tani maranjira atiri Gen Z ta ithuĩ no ko gibande mundu wababa ndi kugura ndagurire ri ndukenjigirire kindu niguo ngagithi guguthura tondu na gibande giki ni mbeca ndagurite riu nuona riu ukona atiriri he perception ni mendetie ati ni kuonia mundu uria gibande kiria wina kio ri it's a property na gibande wagerie kuheo ni thirikari for free iguteithia maundu maingi ta ma banking services maundu ma guguteithia kumenyekana wewe Mukenya nginya kuriha igoti na maundu ta macio no otiguo mekite in fact thirikari eno ni guthukia maundu mothe tondu irauga nginya mundu waria anegena aumira kure uga fuel levy ti njega auga maundu macio mureka ti mega ugatuika arathwo kuguru ungikira thandu aya maguru ri na no PWD kuringana na constitution itu matirehaga tax ri tax yo rongereka arihwo nia tondu no akimaratha maguru ri matiririha tax. You see, some decisions government make are not valid ni cia gutucokia na thutha wathie riu kwi sector ngita ya health ino raigwa yaca ni ndakorwo ngikwira horo wa implementation ogakora implementation yo ni tutereire 103 billion wathie kundu kuingi thirikari ikite tu maundu okorwo ni maundu macio ma nyota ni tutete mbia ni ukuririkana before nyota ni kwari na kindu getagwo hustler fund ya maugite ri heanaga 50 billion every single year no riu ndiahotire gwika oguo gwicirie heanite total from the time it started heanite kindu 8 billion to 85 billion na thiini wa mbeca icio he mbeca itacoketio tondu Kenya makombero ni morire nacio riu ningi ni maraheanire kigina kingi gia gwetha mbeca icio ciurite riu akiona mbeca cia thirikari no kurairo no kurairora riu ungithio thome ibuku ni uguka kuona so many things and so many scandals tugakiritarĩrie riothe makirigwo makigura ndike mheshimiwa ibuku riri ngurie apart from ringi hard copy riri retwo Beyond Huru apart from hard copy mundu no arione kuria online taringi kwa ebook ni tugukorwo tugika uguo tondu ibuku riri turenda kwamba kuri launch na tukari launch muthenya wa rucio mweri tariki 24 April 2026 tugakorwo tukiri launchira handu hetagwo Danga International Hotel kwambia mathaa ta maya ma thaa 10 up to rate and there be so many speakers so many economists so many people who will open your eyes kuguo ni ndira invite Mukenya wothe ukenda gucamani na nie rucio agoka ndimucainire copy yake athie athome na ona ni ndimuthondekeire kanyamu mungiruma hau kuguo mugoka na mugoka tene kucamania pesa kana free kone free kuingira na ibuku kana mundu enda kugura ndira force mundu akigura ibuku but one of the mandatories please buy a book and go and read ni joy ni muhinyiriirio muno ni thirikari iria ikuna maundu maria mekuo ningiona ni turiga guthoma but one thing I can tell Kenyans one of good taru ungienda kugia na physical health we wikaga atia thiru thia gym kana ugathi gutengera ukioya moko iguru ukagia na kindu gitagwo physical health ungikienda kugia na mental health ungika atia to guthoma Bible munene wakwa thoma nginya undu tari we wi media ni no thome maundu ma media maundu ma mbeca tondu wagia na a lot of knowledge ni ukuhota kumenya gwika maundu ma na that is what we call mental fitness mental fitness ni gwikira ugithoma mabuku ta maya ukamenya uria economy ya bururi irathie na mbere na ni njaragiria andu aitungamera mutikamene siasa na mutikauge ni njuru inyuĩ no inyuĩ munginina siasa icio njuru na guthura atongoria ega tariu mungithura mutongoria mwega utara concentrate muno na masiasa ana concentrate muno no tongoria mwega wa ku make sure maundu maria uga ni muka kumwikira tigutinda kuri ukigana ukiaragia thiini wa tumeme ati uri ukihuraga andu ari angi mahure na facts tari nie ona ibuku-ini riri ona ungithoma these are true facts ni ndirakuhenia ndakwira bara ndakwira uhoro wa kindu ta stadium irakwo kuria Nairobi iretwo Taranta Stadium ndakwira uhoro wa Taranta Stadium ati Taranta Stadium Kenya ni gukorwo igite almost
100 billion nĩ ũndũ wa stadium tũragĩbatara stadium tũte 100 billion no 100 billion no andĩke ayuthi makĩria ya 100,000 mĩaka ĩrĩ ĩkĩmarĩhaga 30,000 o mweri na matikaga mũcara he mĩaka 2 kana 3 mĩaka 2 nĩ mĩnini wathaka na billion we icio ingĩ nekũta ona ciana ciakwa na ciana cia ciana ciakwa igakĩruta wĩra ta njĩra icio nĩ mbeca cingĩandĩka andũ wĩra na ayuthi aingĩ makorwo makĩandĩkwo wĩra nĩ thirikari and government has so many places it can employ people nĩ tige kuoya andũ aitũ matwarage nja wa mabũrũri tukahenagio atĩ tutwarĩte andũ 500,000 kai ndege ya Kenya o mũthenya itwara andũ ndege ciothe cia Kenya iria ithiaga nja wa bũrũri itwaraga andũ 100 ingĩtĩkia thirikari itwarĩte andũ acio othe ndũthiĩ ũthome website-inĩ ũrore nĩ andũ 100 Kenya ũmũthĩ mathiaga nja wa bũrũri na ndege iria ithiaga nja wa bũrũri ũtare wĩke mathabu wone kana president nĩ araria ma it's a lie matwarĩtwo na arĩa matwarĩtwo mathiĩte Russia na marathi na arĩa maratwarwo tũronire maratwarwo Russia mũndũ nginya ũtarĩ wa gũtuĩka mũjeshi ũragĩta rĩu kwĩna nginya mwanake wa gwitũ kĩmende nĩ aririe media-inĩ na no wonire akĩerethera ũrĩa mahenetio the integrity level of this government is very low and we need to make sure we vote the right leaders in office kabisa mundu urarĩrĩria bũrũri na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru nĩguo rĩu ibuku rĩrĩ mundu ũtarĩ gũkũ Kenya mundu wĩ nja wa bũrũri hihi no rĩmũkinyĩre mundu wothe ona mundu wĩ nja wa bũrũri ahũrĩra namba ĩyo yakwa ya 0795197146 kwĩna njĩra nyingĩ cia kũmũtũmĩra nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matũmaga he kambuni ta ici citũmaga parcels nja wa bũrũri nĩ tũkũmũtũmĩra ĩta parcel na tũmuohere na ibuku rĩrĩ rĩa cost 1000 na ngwĩciria Kenya shillings nĩ ngũrora the cost of by the way na rĩrathomithania wega nĩguo mũkenya wothe ahote kũgĩona we ona wĩ hau ngĩigua nĩ ũkwenda kũgũrĩra no wende kũgũra so many copies tukorwo tukĩhea youth mathome you know there are some good people he mũndũ ũngĩkũhũrĩra akwĩre ndathomire ibuku rĩu rĩaku na ndĩrona it's a very good information ĩgĩkinyĩra Kenya aingĩ no akorwo akigura copies na nĩngũkorwo ngĩciheana tondũ nĩwona ndathi kũrĩa rally most of the copies nĩ heanaga kũrĩa youth na kũrĩ nginya arĩmi nginya andũ othe mathome nĩguo maigue what vision I carry or what idea I carry about the economy of the country na no ngene mũno mũndũ angĩni support na ona no ngorwo ngĩgũtũmĩra I think gũtũma ibuku rĩrĩ nginya kũndũ ta Mombatha rĩtingĩnina 200 guoguo those are the icio nĩ indo iria ndarĩki kũ launch ngũkorwo ngĩrora na nĩ ngũkorwo ngĩrĩtwara bookstores ciothe ona kũu ranjira kwa ebooks Alibaba kila place ndapeleka hii kitabu nĩguo mũndũ wothe na mũkenya wothe ũngĩenda gũthoma akorwo akĩrĩona ĩni yes na ũguo nĩguo kĩgũkĩhuana na niĩ ibuku rĩrĩ ndĩrĩthomete ndĩrarĩrĩkia wega ndambia gũthoma harĩa ngwetetwo na nĩ ibuku rĩna maũndũ maingĩ mũno marakorwo magĩthomithia mũkenya we hau wendete history we wendete siasa we wendete kũmenya ũrĩa bũrũri ũrakĩgariũra make sure nĩ wagũra ibuku rĩrĩ rĩetwo Beyond Uhuru na rũrana rĩandĩkĩtwo nĩ General KK Ndung'u na ũrĩa kĩandĩkĩte nĩwe tũkĩrĩ nake haha na no akorwo gĩkĩmũthikĩrĩria nĩ akĩigua knowledge ĩrĩa akĩrĩ nayo wisdom maũndũ maingĩ mũno history nĩ akwa akĩmĩerethera wega mũno angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthoma history ĩyo yothe nĩ ũkwenda kũmenya nginya ũrĩa thirikari thaa ici ĩregariũra ibuku rĩrĩ ndigwĩcia ndĩrĩa kũhũra thirikari kweri asa ndihũrĩte thirikari nĩkĩo igua kiuga atĩrĩrĩ I have defended myself with facts facts that ũngĩona kũndũ guothe koguo ndakwĩra cha ngĩandĩka haha ya implementirwo na 1 billion no tũrerwo na 4 billion I have the facts 4 billion makona ti kĩndũ makĩia maire 103 billion wanyita na ma implementire na 1 billion no muga ma implementire na kĩ 104 billion koguo 103 billion mbeca cia mũingĩ nĩ ciorire na nĩkĩo wonaga awa party leader arugama agera Adan Duale acha kuiba pesa ya wagonjwa kwa sababu ni mkora wathiĩ nginya ũngĩthoma ngathĩti iria ciothe cirehagwo maita maingĩ ũhoro wa SHA wonire nginya ĩkĩrwo nĩ rucĩte 11 billion how has SHA lost 11 billion it is paying this government money to wrong hospitals we wonire thibitarĩ ya Ndoro ĩkĩrĩhwo mbeca we thibitarĩ ĩkĩrĩtwo ka break na ĩrarĩhwo billion cigana nyatuĩka SHA ina thirĩ na ndio SHA nĩ yabandirwo rĩu thĩna wa SHA by the thĩna wa SHA rĩ it was not a very bad program ĩgĩakorirwo ina transparency
thina wa SHA no uria wari kuo na NHIF ni ukora ma upgrade ire makimenya njira ya kuiya njega makiria ukire iri yari ho ya NHIF. Professional corruption. It's professional corruption. That's the right word. Wow, thank you so much General KK na tugetira ha tukiaria ibuku riri wahota kwerethera andu gia makiriguo nitwakerethera maundu mothe tugukigura riaki koguo ndako ngikura ona nderethera 15% na ndimere ona uguo mona yandikitwo Beyond Uhuru ona Uhuru wa Kenyatta ethiini wa ibuku riri as a voice of liberation. Haboture ni andu no na ugwetete acio Uhuru me hau ona no urore gwicire ni kwajia page something from page ndona John Medho ndona Mike Sonko from page 77 ndona Edwin Sifuna kwina Dota ndona Dende Nyoro kwina Julius Kamau no ikade no ndona Babu Wina Julius Kamau ne ndona takinyete igotini Boniface Mwangi Okia Mtata kwina Eric Omondi after to liberation ona Eric Omondi gwetetwo page 95 au neho tugwetetwo ona Bishop JJ Gitahi eho the pulpit economist kwina mundu wetagwo Bishop Ben Gathungu no woniria kinyitanira na Gen Z riria mateithagia mundu wetagwo Karuma Boy na ni akoretwo agika maundu maingi ma kindu gitagwo economic empowerment nona kanira yake Njiro Mureithi ucio ni ndama mobile spares na Paul Chege ucio ni mutaramu Kejava wa Kagoto Mwaniki na Ezekia Kariuki Mwangi ucio ni wa Korea Comfort Homes yes hena Kejava Bishop Ben wacoka tugathie mundu kaine ta tumagwete ai nona Senator James Murango Senator James Murango Senator James Murango ni a voice of economic liberation ni akoretwo akirurira arimi na njira nene muno na Jimmy Wanjigi Jimmy Wanjigi is another person and Didi Nyoro Eliud Owalo Didi Nyoro also is there Moses Kuria Edwin Sifuna Mike Sonko Danstan Omari ni akoya loya hena Ndegwa Njiro hena Irongo Kang'ata Moses Kuria Anyang' Nyong'o ni onake ni a voice of economic liberation he maundu maingi muno ateithĩtie andu athamaki kuria kundu gwitwo Kisumu hena voice under fire Kimani wa Matangi a voice under fire uni aregete indo cia muingi Kiambu ciendio he andu makoretwo makimuforce endie migunda ya Kiambu kana migunda agakorwo akirega nikio ona akihurwo muno ni atetie ingi and all those things have researched they are there George Natembea the voice of people's economy yes Justin Muturi the silent architect sio daragia no gwaka silently na Rigathi Gachagua economic voice after power Rigathi no akoretwo agitwira maundu mothe ni akoretwo na a very good intelligence ikoretwo ki expose maundu maingi na tugoka tugetikia ni mama makorwo makiumira Kalonzo Musyoka ni mugwete haha stability diplomacy and economic peace hena Fred Matiang'i system and installation of discipline hena Uhuru Kenyatta the voice of economic transition yes wow andu acio the makoretwo makigwetwo thiini wa ibuku riri na riu akiri na final chapter Beyond Uhuru a message to Kenya by General KK how ni horo ndiraheana my own thought and my own idea and my own solution ni meguthoma riu ko so thank you so much we wako kintanira hamwe na ithuĩ gora ibuku riri mundu kikene ta General KK ni uko agicokera namba yake na platforms yake ciothe wete uko ukinyita namba haria ungi mu inbox nigetha ukorwo ukinyita ibuku riri cokera namba na ukimahe platforms yake namba yakwa ni 0795 197146 0795 197146 na ungenda kunginyira kuria online no kugora jitagwo uguo ibuku riri yandikitwo General KK Ndung'u thiini wa Facebook thiini wa TikTok thiini wa X thiini wa Instagram mostly ngoragwo ndi active muno Facebook na kundu gwitwo TikTok kundu ungijaga muno so mundu ungienda kunginyira na social media platforms no akorwo akinyandikira message hau no akorwo we active ginya kuria X nigetha andu magakorwo magikinyira no inbox nya kuria gwa Kiku Nation TV uyu niwe CEO ne gukoretwo agitwira haria kiambiriria koguo admins ake kana aria akiandikite wira kwa Kiku Nation ni megukorwo magikimwira ndeto icio ciothe tukira no ndongi wa kuongerera ngwire wegura ibuku no gitufollow kuria guothe na haria wakirora video no ugisubscribe na namba ya KK niyo turakira ni haria uguo koguo nayo no mukinyira nayo ya 0795 197146 iyo no kwa kimukinyira nayo na nijue ni uko ukiona ibuku ruru so thank you so much ginya muthenya ungi tuonane sage he undu urakienda ku